Mwiroreri wa Kameme TV ni muthionge wa Juma na uria tukurehagira tabarira ya turumanire na umuthi turi kaunti-ini ya Murang'a na mukawa-ini wa Golden Palm uria uri tauni-ini ya Keno. Na rio riko-ini ritu umuthi tugukorwo tukihariria nyama choma iria aingi aitu twendete muno no tutiui uria iharagiririo. Mwiroreri wa Kameme TV nyitagwo Davis Gitau, barbecue chef Golden Palm Hotel. Nie ndi ta murugi wa nyama ni ngwenda kuonia andu step by step turuga na makara makahia biũ magatuĩka red hot. Ũngĩrora wega haha thĩinĩ hena kĩraĩ kĩna maĩ mau nĩmo matherũkagio nĩ mwaki ũyũ makaruta steam. Nditingeragia ndogo thĩinĩ warĩo. Nyama citũ ciarĩkia kuma haha tũcirutaga haha tũgaikia haha igũrũ tũcina mbaru na nĩ kũrĩ moko ma mbũri. Tuoya cumbĩ tukaminjĩria igũrũ. Tukoya nyama itu tukamĩikia riko-inĩ rĩrĩa rĩ harĩa. Warĩkia gũikia ndũgatige riko ũguo rĩngĩ, yendaga rĩkahingo. Within ndagĩka 25 kinya 30 mbaru ĩyo ĩkoragwo ĩ hĩu. Guoko kũu gũgũte kĩndũ ndagĩka 40 tondũ guoko kwĩna nyama nyingĩ mũno. Nyama ĩno yaingĩra haha ndũrabatara kũgarũra atĩ nĩgetha ĩhĩe mwena ũyũ na mwena ũyũ. Mwĩroreri wa Kameme TV o tũgĩeterera nyama itu ĩkĩhĩa haha nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka marination nĩ ya kũmarinate nyama itu. Kaingĩ tũhũthagĩra indo citũ cia kĩmerera nja ũrĩa andũ aingĩ makĩmĩũĩ na gĩthũngũ. Kaingĩ ĩno nĩ ĩkoragwo ĩna hinya mũingĩ gũkĩra tũngu saumu, toguo ĩno tũtikagĩra nyingĩ. Saumu na ginger ici nĩ andũ aingĩ nĩ maciũĩ nĩ ta ndawa, toguo na nĩciteithagia mĩĩrĩ itũ. Toguo rĩrĩa tũraciruga haha tũrathiĩ na mbere kuongerera mwĩrĩ afya. Ĩno tũkũmĩkĩra haha ciothe ci hamwe citukanĩte, alafu tũgwĩkĩra soy sauce, tugĩkĩra nyingĩ, coke twĩkĩre maguta maitũ, coke tũhihinye ndimũ citũ. No nayo ndimũ nĩ ĩtũmaga nyamũ ĩno ĩgaikara mũno, no ĩikare ndukũ ta 4 kana 5 tondũ ndimũ no ũmĩhũthĩre ta preservative. Rĩu tũgũtukania mũtukanio ũyũ witũ wa marination. Soy sauce ĩkoragwo na gacumbĩ, toguo na okorwo nĩ ũkuongerera gacumbĩ kangĩ haha ũkuongerera gacumbĩ kanini mũno. Nyama itũ nĩ hĩu. Rĩu tũkũmarinate mbaru ũmũthĩ tũkũmĩakĩra igũrũ nĩgetha ũhakikishe nĩ yaingĩra gũkũ thĩinĩ biũ. Rĩu tũkũmĩoha ũguo na foil, tũkũmĩiga haya mwaki-inĩ direct, tũmĩigĩrĩre hau ndagĩka 5 tũgarũre hanini, coke tũmĩrute hau thĩinĩ. Nyama itũ nĩ njega rĩu mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ũndũ wa tũguta tũrĩa twĩkĩrire, tũguta twayo, toguo ĩgakorwo ĩ kĩndũ kĩega. Ĩhana o cama ona ũtamĩrĩte. Mũcia mwĩroreri nĩ ũrona ndiregũmĩra gũtinia nyama ĩyo, kahiũ nĩ gwĩtwara karetwara tondũ nyama ĩyo nĩ njororo biũ. Rĩu gĩtũngũrũ gitũ gĩgũkĩrutania ũguo, twĩke twĩtaga garnishing. Dania just prick kana kũruta ihuti kwa ihuti. Mwĩroreri wa Kameme TV, thiĩ na mbere kwĩrorera Kameme TV o harĩa ũngĩthoma maingĩ maigie ũrugi wa indo ciĩna cama. Ready to eat, garnished, beautiful.